Thukuru wa thekondarĩ wa Mũgwandĩ gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kĩrĩnyaga gatagatĩ wahingirwo thutha wa gũtigwo na mũrutwo ũmwe thutha wa arutwo angĩ gũkorwo magĩthamĩra mathukuru-inĩ ngũrani. Akĩaria thukuru-inĩ wa mũmbunge wa Kĩrĩnyaga ya gatagatĩ Gacoki wa Gĩtarĩ augĩte atĩ nĩmegũkorwo makĩaranĩria na aciari na nĩguo thukuru ũthondekwo arĩ thukuru wa kothi cia moko na nĩguo kũguna mbeũ njĩthĩ matũũra-inĩ maya. Thukuru ĩno ĩrutaga ciana nyingĩ mũno, no ndiũĩ nĩ kĩĩ magĩa guoya wa gũthiĩ secondary ĩyo. No nĩ ũndũ badala tũringĩrĩria andũ a gũkũ tũgũkorwo twĩka consultation nĩ ũndũ twĩna pressure ya kĩrĩa itũ ya TVET itũ tuone kana no tũgĩe na campus. Nĩ ũndũ tũngĩgĩa na campus gũkũ ya TVET gũkũ Mũgwandĩ andũ mangĩtĩkĩra na sponsor ĩtĩkĩre nĩ tũgũkorwo twĩna ũthii wa na mbere. Thukuru ũyũ waringire ciongo cia nyũmba cia mohoro thutha wa aciari gũtwara ciana mathukuru-inĩ mangĩ na gũtiga mũrutwo ũmwe na ũrĩa wathomithagio nĩ arutani mũgwanja. Mwena-inĩ wake mũnini wa County Commissioner Josephine Mwengi agĩcakaya ũnyihu wa ciana mathukuru-inĩ maya na kũrĩa orĩtie aciari gwĩtĩkagĩra kũrehe ciana ciao mathukuru-inĩ ma mũingĩ. Hii shule haina watoto wa secondary na wananchi ndio hawa. Mulisema pia kwa uzazi ni one term. Pale tuende hata 3 terms. Pale kwa uzazi. Hata 4. Thank you. Kwa uzazi tumesema ni 4 terms. Na tunataka kuona hiyo maendeleo ya 4 terms. Kwa uzazi. Ndio hii shule tupate wanafunzi. Mwengi akĩnyita mbaru ndũmĩrĩri ya Gĩtarĩ augĩte atĩ nĩmegũkorwo magĩtabania mĩario na nĩguo kũgĩa na mwerekera wa ũrĩa thukuru ũgũkorwo ũkĩhũthĩka. Mnajua ni ngumu kuweka shule alafu ikose wanafunzi. Sasa nyinyi mtatueleza tu. Nitarudi tena bila mheshimiwa muje mniambie watoto watakuja namna gani. Ndio hii shule ipate wateja. Si ndio? Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Mũgwandĩ kaunti-inĩ ya Kĩrĩnyaga, njĩtagwo Boni wa Thuku.